Nĩ itũũra-inĩ rĩa Gatoiga mwena wa Othaya kũrĩa aikari maraikara na guoya thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme wa mĩaka 70 ũragĩtwo na njĩra ya magigi. Kũringana na aikari marekũĩra mũndũrũme ũyũ aratharĩkĩirwo nĩ nyamũ ya gĩthaka ona gũtuĩka matirĩ maramenya nĩ nyamũ mũthemba ũ. Kũrĩ na arĩa marauga nĩ merĩgĩte kuona hiti hakuhĩ na itũũra rĩu. Gũthiĩ gũkinya harĩ we tũkorire kĩongo gĩake gĩkũrutanĩtio gĩkarutanio wega tarĩ kanyoi gatemete, tombo wake ũkarĩo wothe, kĩongo gĩtiuma kĩndũ, it was just a skull. Ĩgacoka ĩgoka ĩkarĩa gũkũ maniũrũ na nyama ici ciothe ĩgakũrũra, ĩgacoka ĩgoka ĩkarĩa ngingo, yarĩa ngingo yothe ĩgacoka ĩgoka haha ĩkarĩa nyama ici ĩkamũtũrĩra haha, ĩkagĩra ngoro, ĩkagĩra mani, mahũri, nda thĩinĩ ndauma kĩndũ. Ĩyo nĩ either hiti kana ngarĩ, icio cierĩ. Koguo twĩna guoya mũingĩ mũno tondũ ciana citũ ithiaga thaa 11, rĩrĩa nĩ iceragĩrwo ta ira cirĩ eight nĩ iceragĩrwo ikainũka hwainĩ. Na rĩu tũtingĩmenya nĩ thaa cigana ararĩirwo, tondũ ithuĩ tuonire kĩroko na no haha hakuhĩ. Moigĩte ona gũtuĩka matirĩ mona mũndũ ũtharĩkĩirwo nĩ nyamũ mwena ũyũ, mahiũ mao nĩ makoragwo makĩũragwo nĩ nyamũ rĩrĩa mathiĩ gĩthaka kũrĩithio kuo. Ng'ombe nĩ njũrage, karutwo karutwo ngoro, karutwo mani, o ũguo ũcio akũrĩtwo tũkaigua rĩu twĩna tũkĩrĩ na guoya tondũ rĩrĩa tũiguĩte nyamũ nĩ yonetwo gũkũ gwitũ rĩ, rĩu tũrĩ na guoya. Nyamũ tondũ ikĩrĩ cia thirikari rĩ, thirikari ĩmenye ũrĩa nyamũ igũikara haraihu na andũ, tondũ andũ ngwĩciria marĩ na right ya gũkorwo magĩikara gũkũ to mũndũ akĩrĩ o mũciĩ gwake. Rĩu aikari aya maraikara na guoya nĩ ũndũ wa ciana igĩthiĩ thukuru na kũria thirikari gũtacũkia makinya na kũmagitĩra na oho kũrĩha hathara kumana na thirikari cia nyamũ cia gĩthaka. Cibũ wa itũũra rĩu John Mukunya ũrĩa wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde nĩ orĩtie andũ gũikara mehũgĩte na kũhũra rũboti kũrĩ maabitha a thirikari hamwe na nyũmba kumi mangĩona nyamũ ya gĩthaka. Ndeto ĩno nĩ ndĩmĩiguire ngĩthiĩ kanitha na nĩ njiguire ũndũ ũcio wĩ mũritũ mũno tondũ nĩ ũndũ tũtarĩ tuona kana tũkaigua itũra-inĩ rĩrĩ. Ũguo twĩna ihoru inene mũno tondũ itũra rĩrĩ rĩrĩ ciana na nĩ ithiaga cukuru tene mũno, kĩroko gĩa tene mũno kũrĩ na mairia. Na rĩu kũngĩtuĩka atĩ kũrĩ nyamũ ĩrakĩmarĩa rĩ, rĩu nĩ wona nĩ ikũremwo nĩ gũthiĩ cukuru. Na thirikari ningĩ nĩ ĩkoragwo na mĩbango kĩwatho gĩa kũrĩha andũ arĩa othe moragĩtwo nĩ nyamũ to gũkũ, mĩena yothe ya bũrũri. Na koguo kaũndũ ta kau kanahanĩka gũkũ ona ithuĩ no mũhaka tũrũmĩrĩre tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩtĩkĩrio ũthiĩ na mbere na kũhanĩka. Kũratuĩka mũthuri ũcio ararĩ na thĩna wa meciria na arateithagio nĩ andũ a wendi mwega itũũra-inĩ rĩu. Mwĩrĩ wake rĩu ũrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Mwai Kibaki Othaya Hospital. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Gatũiga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.